Mandagĩtarĩ ya kũhũra mbica mathibitarĩ-inĩ nĩmegũkorwo makĩheo mathomo ma kũmathomithia kũhũthĩra macini cia ũhũri wa mbica iria igũkorwo igĩkĩrwo mathibitarĩ-inĩ kaunti-inĩ ciothe bũrũri-inĩ. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Cicely Kariuki nĩaugĩte mũbango ũyũ nĩ ũmwe wa mĩbango ya thirikari nene na nĩũgũteithĩrĩria kũnina mũhatĩkano wa andũ kuona no thibitarĩ igĩrĩ ikoragwo na macini ici. Important for me is the need for us to relook our approach to healthcare. We need to look at investing in the kind of investment we are having today here. It is equally important for us to go to the bottom of the pyramid. Kariuki aragia thibitarĩ-inĩ ya Thika Level 5 hĩndĩ ĩrĩa ararugũragia kũrĩa kũrĩhũthĩragwo kũiga kompyuta cia macini cia ũhũri wa mbica na kũrĩa araigire andũ rĩu nĩmarĩhotaga kwamũkĩra motungata na thogora wa thĩ, kuona aingĩ marathiaga gũcaria ũtungata ũyũ thibitarĩ-inĩ cia andũ kĩũmbe. Cicely Kariuki nĩoririe andũ metĩkĩre kũhũthĩra motungata maya nĩguo magunĩke. It is also important we go into early screening so that we can be able to detect and manage some of the conditions that we could otherwise manage without waiting until we are in hospitals. Mwaka ũyũ wa Thika ũgũkorwo ũkĩrĩka wiki 6 igũka, kũrĩa Cicely aramerĩire nĩegũtigĩrĩra mũbango ũyũ nĩwanjia kũruta wĩra. Ngiribotera Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Njoroge.